wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa wa kũgĩa na hinya. Bwana asifiwe sana. Ya Gĩthũngũ roiga atĩrĩrĩ, and you have come to fullness of life in him, you are complete in him who is the head of all principalities and powers. Bwana asifiwe sana. Ya Gĩkũyũ roiga na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, owe ũrĩa mũnene igũrũ wa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya. Bwana asifiwe sana. Amen. You are complete in him who is the head of all principalities and powers. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ nĩtũkinyanĩrĩte twĩ thĩinĩ wake ũcio mwene hinya wothe na wathani wothe. Bwana asifiwe sana. No maandĩko moiga mwĩ thĩinĩ wake, mũrĩ akinyanĩru mwĩ thĩinĩ wake. You are complete in him. Uguo angĩkorwo Kristo thĩinĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo nake thĩinĩ waku, you are complete. Gũtirĩ kĩndũ ũtigĩtie. Bwana asifiwe sana. Kũiyũrĩrĩrwo nĩ muoyo na mũkaiyũrĩrĩrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarore ũrĩa andũ mareciria ũhoro waku, ndũkanende kũmenya ũrĩa andũ maragwĩciria, ndũkanende kũmenya ũrĩa mareciria ũhoro waku kana the weaknesses that is in you, but Christ Jesus is in you and you are complete in him who is the head of all principalities and powers. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ ũtigĩtie as long as Kristo thĩinĩ waku, muoyo ũrĩa mũkinyanĩru wĩ thĩinĩ waku, ũtoria wa gĩkuũ na ũtoria mũtharaba wĩ thĩinĩ waku. The power to overcome the world is in you. Bwana asifiwe sana. Na nikio maandiko moigaga atĩ he who has the son, he who the son sets free is free indeed. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai heo goci rũcinĩ rwega nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo nĩtũkinyanĩrĩte twĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na kĩndũ ũtigĩtie. You don't need to outsource anything else. With Christ, wĩna Kristo thĩinĩ waku nĩ ũkinyanĩrĩte. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera mũtũrĩre-inĩ waku, gũtiramakania maũndũ marĩa makũrigicĩirie, gũtiramakania wĩna thũ cigana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ waku. No wĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ ũkinyanĩrĩte thĩinĩ wake, ũrĩa mwene hinya wothe na ũhotani wothe. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtoria mũtharaba wĩ thĩinĩ waku, hinya wa gũtoria maũndũ ma thĩ wĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko moigaga atĩ ciana cia Ngai, those who have the son in them, they overcome the world. He who has the son in him overcomes the world. Every child of God overcomes the world because the power to overcome the world is in you. Gũtirĩ kĩndũ ũtigĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa mũthĩ nĩ kũmũhendera mũhe hinya, kũmwĩkĩra hinya arĩa matũretio thĩinĩ wa thabarĩ, mũgakinya handũ ũkaigua atĩ nĩ waga hinya, ũmenye atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ ũkinyanĩrĩte. Na ũrĩa Saitani akoragwo akĩenda atĩ ndũkae kũmenya identity yaku wĩ thĩinĩ wa Ngai. Na nĩkĩo geririe Jesũ Kristo kũmwĩra angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai tũma ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. No akĩmwĩra atĩ ndũkaneke atĩ to mũgate wiki ũgĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai nĩkĩo gĩgũtũria muoyo. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, the word of God, we are complete in this word of God, in Jesus Christ. Tũrĩ akinyanĩru thĩinĩ wa Kristo ũrĩa mwene hinya wothe na ũhotani. Mwathani Ngai heo goci. Ndũkae kũrwo na hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie thabarĩ-inĩ ĩno, nĩ gũkorwo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ndũranid kĩndũ kĩngĩ, ndũranid mũndũ ona thĩinĩ wa ũhuro wa riũa, mũndũ ũgũcokia na thĩ, ndũkanetĩkĩre ũguo. No wĩ thĩinĩ wa Kristo tondũ maandĩko moiga you are complete in him. Wĩ thĩinĩ waku nawe wĩ thĩinĩ wake, you are complete. Ndũkanetĩkĩre Saitani agũcokie na thĩ. Gĩa na hinya, ũmĩrĩrie thabarĩ-inĩ na ũmenye atĩ ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, ũrĩa njata ĩrĩa nene yake warie, na no ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio wiki nĩwe ũkĩrĩte arata othe. Mwathani Ngai hogoci. God bless you so much. Mwĩrori wa Theophilus TV tũgĩthiĩ na mbere na kũmbararia Ngai. May God do you good and God enrich you in the abundance of his grace. God bless you. Tugiwa magethania ni wa ono kirie
Utugiwa magegania Ngai ucio niguo twaria rucine rwa mothe ucio Mwathani ututeithagia twakwinyihiria Ngai witu rucine rwa mothe utugi waku wa magegania Baba ucio watumire tuinguke maitho makiroho Ngai utugi waku gatukinyia mucii waku Ngai Ngai ucio munene niukumagio ni araika amwe na serafi ogutuĩrie ndu Ngai ucio we wa magegania ni wa magegania Ngai ucio munene kumagio ni araika amwe na serafi tuguturĩrie ndu Ngai ucio we wa magegania wele ni wa magegania Ngai ucio munene
kumagio ni araika hamwe na serafi tumuturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania ni wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tumuturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtariĩ ũguo niwe akĩgocwo Ngai ũcio we wa magegania nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo Ngai witũ twagũtĩa ona gũtariĩ ũguo niwe akĩgocwo Ngai ũcio we wa magegania igũrũ rĩa maũndũ mothe mwĩre rĩngĩ nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtariĩ ũguo niwe akĩgocwo Ngai ũcio we wa magegania nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtariĩ ũguo nowe akĩgocwo Ngai ũcio we wa magegania mwambarĩri igũrũ rĩa maũndũ marĩa ũragerera nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtariĩ ũguo nowe wakĩgocwo Ngai ũcio we wa magegania nĩ wa magegania nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tumuturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania taranda ciakwa ũcigarĩre nĩgetha nyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩhũthĩra nĩguo ikũgocithie Ngai ũcio we wa magegania mwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ taranda ciakwa ngũcigarĩre nĩgetha nyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩhũthĩra nĩguo ikũgocithie Ngai ũcio we wa magegania nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tumuturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania nĩnyonete ũhurũ ko itarĩ ndona na gĩkeno thĩinĩ
ũcio mũnene. Nĩnyũrũko itarĩ ndona na gĩkeno ĩno ĩtangĩona kuma ndĩneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Ngai ũcio mũnene. Wĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, mbararia Jesũ ona ngũtĩe. We wiki wanyendire agĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ hĩtia wekĩte. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, wambararie Jesũ ona ngũtĩe. We wiki wanyendire na ũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, hatarĩ hĩtia wekĩte. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Ngai witũ nĩtwakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nowe tu tũngĩhoka rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Wotũtuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, twambararia wĩtĩkio witũ, twambararia ngoro citũ na kũrĩ we Baba, twagũtie na twakwambararia. We warutire mwana waku ũgĩkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twakwĩra nĩ thengio Ngai witũ, twakwĩnyihĩria Ngai witũ, twagũthathaiya Ngai. Ũtũtuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, kwarahũka na gũkĩra nĩ tha ciaku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, twakwambararia Ngai. Nowe tu tũngĩgoca, nowe tu tũngĩtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai rĩngĩ itirĩ na hinya, Ngai rĩngĩ ciana ina mĩrero itirĩ na hinya,
Ngai giciana kuona mihuko itire na hinya wetu niwe twambarari wombire thĩ na igũrũ we watũmbire na wendo waku tũkwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩra Saitani ndarĩ na hinya na mĩbango yake yothe na agenti ciake ciothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro icio citikũinama rĩngĩ ngoro icio citigũkĩra rũcinĩ gwĩthikĩra rĩngĩ nĩ twakwambararia Ngai witũ aya nĩ ũramagiria maithori rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrahonania rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa Ngai witũ nĩ ũramambararia Ngai nĩ ũramahe mwĩhoko rĩngĩ Ngai nĩ ũrahonia mĩitaro-inĩ cia ruo Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twĩrĩgĩrĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti Baba nĩwe tweterera Ngai. Pokea sifa asubuhi ya leo Baba yetu, wewe ndio kimbilio letu, tegemeo letu Baba yetu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo Baba ni wewe tunakimbilia, asubuhi ya leo ni wewe tunategemea, asubuhi ya leo Baba yetu tuko katika mlimani mwako Baba yetu, hatuna Mungu mwingine ila wewe. Wainue Baba yetu asubuhi ya leo hizi jamii ambazo zinapitia uchungu, hizi ndoa ambazo Baba zimevunjika Baba yetu asubuhi ya leo Bwana, naomba Baba ukazitengeneza upya, naomba ukawasimamishe tena, naomba huyu ndugu ambaye amefika mwisho asubuhi ya leo dawa ya rũcinĩ rũmũthĩ Ngai mekĩra hinya Baba, mekĩra hinya rĩngĩ Baba, mambararia Ngai witũ, mekĩra thayũ ngoro-inĩ ciao, mũtumia ũyũ ũtarĩ na thayũ, mũtumia wokĩra rũcinĩ gũkũrĩrĩra, mwanake ũyũ Baba wethikĩra Ngai, mũirĩtu wĩna ruo wa muoyo wakwa gwenda wambararie wĩtĩkio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrũ na mwarĩ wa airĩtu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ mau makũgĩtĩire hinya harĩa hothe ũrĩ, wĩ kanitha-inĩ, wĩ TV-inĩ, wĩ mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ waku, ĩra Ngai waku ciugo ici tũgĩthathaia Ngai na rwĩmbo rũrũ. Ngai ũrotũteithia Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, mwambie nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nisainie nisije nikashindwa. Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Katika imani Yesu, Yesu, oh, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Hapa nilipo asubuhi ya leo, mwambie nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nimechoka na hii hali Baba Yesu, oh, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Haya magonjwa yamenisukuma sana Yesu, oh, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Ukinitia nguvu nitakutumikia Yesu, oh, nitie nguvu, oh, nimalize mwendo salama. Ufukara unanisukuma sana Yesu, oh, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Ninatamani unitangulie Yesu, oh, nitie nguvu Baba nimalize mwendo salama. Katika wokovu Baba Yesu, Baba nitie nguvu, oh, nimalize mwendo salama. Asubuhi ya leo tutie nguvu Yesu, Baba yetu, nitie
nimalize mwendo salama. Sina mwingine wa kukimbilia. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Huyu anataka kujitoa uhai, mtie nguvu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Wachungaji wa Mungu ambao Mungu amewaita, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu wangu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. katika jamii yangu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Kwa ajili ya ido imevunjika. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu wangu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. mwambia Mungu wako. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwambie kwa sauti ya upole. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Negeretie nene meto, negeretie nene meto, negeretie nene meto, monene waita niwende okera. Nemetoa, nemetoa, negeretie, nemetoa, negeretie, nemetoa, onene waita, mwene hali olero shiniro mode, negeretie, modo maugeretie, iraka yule wakumbire, waka tuli maruire Ngai, mwire ruoro uranagerera, modo mauma kugitire hinya, mbonene waita, Ngai wakwa negeretie, Baba negeretie, negeretie Ngai, negeretie Baba, arasako nando iso Ngai, manyo na makadiganeria, Ngai wako mwira, negeretie, oi Baba deithia, mwira guteithia, oi Baba deithia, oi deithia Ngai, nyuaga ndawa mwaka nĩ kũrwara, negeretie, oi Ngai, negeretie, Baba,
meto negeretie nene meto monene waita niwe dehokera udumelo negeretie utolirio nene meto mashamako gai negeretie oi baba nene meto Seviano shinromo negeretie nene meto monene waita niwe dehokera uyo higirwa nyumba negeretie nene meto maidhori make baba kuliragira muagani eneruo wikira hinya baba oitu java ciana citari na aciari ngai iriraga ikarigono igikaera nikira hinya baba nikira hinya oi baba oi baba nenemeto monene waita maria makarigo mekurorako magakinya mwisho uando yana duceragirwo baba we ogeya ucinirwomo kire hinya mwathani cũthĩrĩria ngoro cicirwo-inĩ maragukaĩra mena maithori maũndũ maya mwathani mamagĩtĩire hinya ui ngai maninemetwo baba nĩngeretie ninemetwo munene waita niwe ndĩhokera arata na andũ anyu managũtiganĩria arĩa ũĩ na wendete wamakaĩra magagũtiganĩria ui baba nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo munene waita niwe ndĩhokera ambararia moko makwĩre ngai waku ũguo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo ndĩ mũthuri nĩnemetwo ndĩ mũtumia nĩnemetwo baba ndĩ mwanake nĩngeretie ngaremwo oi mũtũrĩre ũyũ ndungata ciciaragia ũhoro waku oi baba ngai witũ nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie gũthaitha mwathani munene waita kire hinya niwe ndĩhokera kwĩyũkĩra mĩtũrĩre na rũcinĩ rwamo tũgũthaitha ngai ũtũiguĩre tha twĩkĩre hinya baba mĩiria maitũ ngai tũkuone tu tũragĩra kũrĩ we tondũ nĩwe watũmire tũragĩra kũrĩ we tondũ nĩwe witũ twanageria maũndũ maingĩ rũcinĩ rwamo tutie nguvu baba yetu tumũra kanua gakwĩra ngai nĩũnemetwo nĩ maũndũ mau macira maya makũgĩteira hinya rũcinĩ rwamo ngai noyo ũngĩhota ruo mwarĩ na mwarĩ wa ithe Jehova nĩnemetwo ngai witũ mũtũrĩre ũyũ ngai ũyũ tũraga nyuanda rũcinĩ na hwainĩ ruo rwake ngai nginya kũmwe nĩagagũkwĩhoka baba arora mwĩrĩ wake na ruo ngai aracũthĩrĩria bamĩrĩ ciao mwathani ngai
giake Ngai arara mũtũũrĩre wake Baba tũgũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũrĩ ndungata Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthathaiya tuoya Ngai na rĩkorwo no wenda mũtũũrĩre wa mũtumia na mũthuri Ngai ngoro cirakũrĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ wewe unaweza Baba yetu tunakuihoka ndũrĩ watũtiganĩria rĩrĩa tuonorĩra he kiugo gĩaku Baba tukwĩhokaga Ngai na ndũrĩ watũtiganĩria arata na andũ aitũ no matũtiganĩrie no we ndũngĩtũtiganĩria Ngai ndũngĩtiganĩria ndungata ici Ngai igũthaithaga ũtukũ na mũthenya Ngai angĩ manehokeka na indo ciao Ngai makũragia nginya rĩruo rũrũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ twaria ũhoti waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ twaria ũtoria waku twagũtĩa Baba twambararia moko maitũ Ngai tũgĩkwĩra nĩ tũkinyĩte mũico witũ twĩmbe zoari Ngai werũ-inĩ ũyũ Ngai nowe tu ũngĩtwĩkĩra hinya Baba Shaitani ndangĩenda tũgũtungata Mwathani Shaitani arenda ndungata icio ciĩrute mĩoyo Ngai Shaitani arenda andũ aya matigakwĩhoke Ngai Ayubu augire Mwathani nĩakũĩ ũrĩ muoyo ona ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuga rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ ũrĩ muoyo ona bũrũri ũngĩcenjia maũndũ macenjie Baba tũkũrĩra harĩ we Ngai witũ tũkũrĩra harĩ we Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtakũĩ Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ Baba tũtakũĩ we worship you Father we worship you Father inayandara washerere bokayana ribaba sherere bokayana reba bokasheri baboko rikayandara babo sharira tuotea Mwathani noke Mwathani ukitwekera hinya tukorera harewe tukorera harewe Jesu kena ito Jesu mege kena ito Jesu ngoro yakwa na muoyo wakwa no ciage hinya nowe Ngai nĩwe ndũmba ya iga ya ngoro yakwa na kĩgĩna gĩakwa tene na tene rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩtĩkĩte mĩndĩ na mĩndĩ nĩ tondũ we Mwathani nowe mũrata wa hakuhĩ gũtirĩ ũngĩ Mwathani ũngĩringithanio tawe Mwathani andũ a gũkũ thĩ Mwathani no matũtige ona aciari aitũ Mwathani andĩko moigaga no matũũrage Mwathani no we Mwathani gũtirĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria Mwathani gũtirĩ hĩndĩ ũgatũrekereria Mwathani Mwathani ũrĩa tũrigicĩirio nĩ thũ Mwathani ngoro ũrĩa tũrigicĩirio Mwathani nĩ maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ no Mwathani no ũtũnyitĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ Mwathani cirĩ o arĩ we Jehova
nduri wetikira gutuereria hinya waku, nduri wetikira gutuereria roho waku mutheru, nduri wetikira gutuereria gikeno kia honokio, nduri wetikira gutuereria thayo. We niwe hinya witu, we niwe kirigiriro gitu, we niwe Jehova mwigitio witu Jehova, we niwe ihiga ria koine mituri-ini witu, nowe muruthi wa Juda ngoro-ini citu, nowe kirigiriro gitu Jehova, na we niwe ihua Mwathani. We worship you dear Lord. Turambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi, tugikwira tutire na ungi Mwathani. Rora Mwathani, cũthĩrĩria wone tutire na rĩũrĩro rĩngĩ tiga we. Nĩ kũ kũngĩ Mwathani tũngĩgĩthiĩ Mwathani tuone thayũ? Nĩ kũ kũngĩ Mwathani tũngĩgĩthiĩ tuone ũhurũko? No ũngĩ Mwathani ũngĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ na tuende twĩna mĩrigo yothe Jehova? Ona wĩ mũthingu ũrĩa warĩ mũthingu Mwathani, Mwathani ũgĩũka ũgĩkuĩra andũ marĩ mehia Jehova. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ wega waku. Nĩ thengio Mwathani tondũ wa wega waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku icio itũũraga mĩndĩ na mĩndĩ Mwathani. Thengio nĩ tondũ Mwathani wa wendo waku ũcio wonanirie mũtharaba-inĩ Mwathani. Maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa wamenyire nĩ waheo hinya na ũhoti Mwathani, gĩothe nĩ waneo moko-inĩ maku Mwathani, na atĩ woimĩte igũrũ na ũgĩũka gũkũ thĩ Mwathani, nĩ wacoka igũrũ, atĩ Mwathani ũgĩthambia arutwo aku magũrũ Mwathani. Mwathani rora ũrĩa wenyihirie Mwathani, wĩ mwana wa mũthamaki Mwathani, tondũ witũ Jehova. Mwathani we nowe tu Mwathani, tũtirĩ na ũngĩ tiga we, gũtirĩ ũngĩ ngwĩtwenda ũrĩa watwendire Mwathani. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ wega waku, we ũtũũraga tene na tene Mwathani. Watigire gĩtĩ gĩaku kĩonene Mwathani, ũgĩũka gũkũ thĩ Mwathani, ũkĩũkuĩre andũ ehia Jehova. Nĩ wendo ũrĩkũ ũkĩrĩte wendo ũcio Mwathani? Nĩ wendo ũrĩkũ ũkĩrĩte wendo ũcio Mwathani? Mũndũ gũkuĩra mũratawe Mwathani mũtharaba-inĩ, ũkĩnyũrũrio Mwathani, ũkĩnyarirĩka, ũgĩtuĩrwo mata Mwathani, ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, ũgĩthecwo Mwathani na mĩguĩ Jehova. Mwathani tondũ tũgetha tũkahonoka Jehova, no ũngĩ tũkĩrĩ nake tiga we Mwathani. Wendo waku ndũhana wendo wa mũndũ wa gũkũ thĩ, ona tha ciaku citihana tha cia gũkũ thĩ Mwathani. Tũro kumagio tene na tene Mwathani. We worship you Jesus, we worship you mighty God. Gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, na gũtikagĩa Mwathani. Tene nginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene nginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene nginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene nginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jesus, wĩkaga magegania Jesu. We worship you Jesus. Twagũtĩĩa Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwĩra nĩ thengio Ngai kĩ tũthengereire mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo wĩ wa mwanya na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. We Ngai wa matu-inĩ wĩkaga magegania, nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku. Meria maitũ Ngai nĩ tũkuone, na ngoro icio ciothe irakwambararia kũrigwo thĩ irĩ nĩ ikuone. Tũkwĩraga ti kũina mũno, ona ti heo irio tũhete mũno, tati ũtũhũthĩre na nĩgetha ngoro icio ikuone. Kũrĩ ingĩ mana kũinĩra na ũgakorwo ndũrĩ ho Ngai witũ, kũrĩ ingĩ Mwathani maneka maũndũ maingĩ na ũgakorwo ndũrĩ hamwe nao. Nĩ tũgũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuona gũkaĩra na Mwathani ndũroaga gũtũigua. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya atĩrĩrĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ makinyaga mũico
magatiga gukwihoka makeruta muoyo ungi ugandukenekio ni ikuo cia mundu munini. Jehova twarega ikuo ciothe Mwathani cia mundu othe ukinyite muico. Mutumira mundu muturire wake ni ugucenjia. Ngai ithe twana tutumira andu miturire igacenjia. Ithe twana tutumira andu miturire igacenjia. Ithe twana tumatuigue kiugo TV-ini ona radio-ini miturire igacenjia. Ithe twana huthira ndungata ciaku kuhithukira nyimbo Ngai miturire igacenjia. Cenjia muturire wa mundu rucini rwa mothe. Na aria othe me kigongona-ini giaku Ngai, na aria othe marathikiriria na marakwambararia, tunaomba ukaguze maisha yao tena, maana unaweza Baba yetu. Wewe ndiwe mwigitio witu, mwigitio wako aiwalia male moyo nitoa mwigitio witu niwe Ngai rucini rwa mothe. Mwigitio witu niwe Ngai wa aria mari muoyo, ndungithaithwo ni aria me tuburi-ini. Mwigitio uyu ukomete gitanda-ini kia ruo, mwigitio uyu wi njera Baba, mwigitio uyu mundu uyu Mwathani ona uragerera maruo na bangiirwo uru Ngai niwe Ngai. Mwigitio niwe Ngai witu rucini rwa mothe, mwigitio niwe Ngai rucini rwa mothe. Twagwita Ebeneza nuo gucenjia miturire no Ngai rucini rwa mothe. Mwigitio wako Ngai waria mare moyo nitwaguthathaiya. Mwigitio wakwa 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 Ngai waria mare moyo nitwaguthathaiya. Apostle Rube, naomba ukaomba ukatamatisha, mwambie Mungu asanti, ni mwaminifu, amekuwa nasi. Mwambie ni asanti tunapotamatisha, maana yeye ni mwaminifu. Tunakuabudu Bwana, pokea sifa ewe Bwana, pokea utukufu, pokea shukrani siku ya leo Bwana. Tunanyenyekea mbele ya uwepo wako Bwana, tukisema ni asanti Bwana. Bwana, hatuna mwingine Jehova wa kutegemea ila wewe. Hatuna mahali pengine tunaweza pata nguvu ila kwako Bwana. We don't have any other source of strength but you, my Father. You are our only hope and our strength, O God. Ni thengio ni tondu wa ihinda riu Mwathani wariki gukorwo wi hamwe na ithuĩ. Ni thengio ni tondu wa gucerera ngoro citu na gutwikira hinya Mwathani. Ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhonia aria mekugurarite Jehova rucini rwa umuthi. Ni thengio Mwathani ni tondu ni mekombereria muthenya wao Mwathani mena gikeno na thayo wa Roho Mutheru rucini rwa umuthi. Ni thengio Mwathani ni tondu wendo waku Mwathani ndumenyekaga uria utarie. Wendo waku ndungihota guthimika ni ratiri ya guku thi Jehova. No Mwathani wendo waku Mwathani ni tuigua ngoro-ini citu Mwathani. We cannot utter your love, O God, with our mouths, O God.
It is beyond our expression, O King of all the glory. It is beyond our perception, O Lord of hosts. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtionaga tarĩ ũndũ wa kawaida Mwathani gũthengerera mbere yaku Mwathani. Tũtionaga tarĩ ũndũ wa kawaida Mwathani kuoya moko maitũ na igũrũ tũgagwĩta na ũgatũigua Mwathani. Mwathani tũtingĩona tarĩ ũndũ wa kawaida Jehova. Ngoro citũ gũkorwo ciuma nguraru na cikahona Jehova. Tũtingĩona tarĩ ũndũ wa kawaida Mwathani gũkorwo tũrĩ ahonoku na twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Ti ũndũ wa kawaida Mwathani. Mwathani tũtigwenda gũkũmenyera Mwathani, no nĩ tũkwenda ngoro citũ gũcitũrũraga harĩ we Mwathani. Tũteithagie Mwathani gũthiaga na njĩra ciaku. Tũteithagie kwenda kĩrĩra gĩaku Jehova. Tũteithagie kwenda njĩra ciaku Mwathani. Tũteithagie Mwathani twarĩrie riũa rĩa wega waku. Thayũ waku Mwathani nĩ ũtũũre ngoro-inĩ citũ Jehova. Gĩkeno gĩaku nĩ gĩtuĩke hinya witũ Mwathani mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani ona mũthenya wa rũciũ Mwathani ndakuoya twagwĩta Mwathani ũgatũigua. Twagũkaĩra Mwathani ũgatwamũkĩra Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani watũkinyĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa ũigĩte mbere itũ Mwathani. Tũkuoya Mwathani ngoro citũ cione handũ ha kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mothe Saitani angĩkorwo bangĩte mũgarũ na kiugo kĩu nĩmo tũrenda gũkĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩguĩ yothe Saitani ĩgetete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũramĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Njĩra ciothe iria bangĩte gũka kũgerera nĩ tũracihinga rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩbango yothe arabanga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũramĩgarũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We reduce, O God, all his plans to nothing in the mighty name of Jesus. Githĩ tũĩ ugĩte gũtirĩ mũtĩ wothe wa mbara werekeire ithuĩ ũkagacĩra. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara werekeire mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũthenya wa mbara werekeire Theophilus TV. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara werekeire kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ Ngai mwene mbũtũ ciothe cia ita nĩ tũrũĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrĩ makĩria ma ahotani twĩ thĩinĩ waku Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega Mwathani. Ona mama gĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku Mwathani. Twahoya Roho Mũtheru wĩtĩke gũthamaka thĩinĩ wake Mwathani. Thamaka thĩinĩ wa meciria make. Thamaka thĩinĩ wa ngoro yake Mwathani. Muoe wendo Mwathani no mũiyũrĩrĩri na Roho waku Mũtheru. Nĩgetha Mwathani arie wendi waku Mwathani. Na nĩgetha arĩa ũtũmĩtwo kũrĩ o Mwathani ithuĩ tũrĩ ho Mwathani. Mwathani tũgĩe na irio cia kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathime Mwathani na wĩtĩkĩre ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Twakuoya mũcio manini Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Glory to God. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mwĩrori wa Theophilus TV. Niĩ njĩtagwo George wa Kĩnanda, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Ngai. Nĩguo kũmũtungata na kũmwĩhoka makĩria tondũ nowe Ngai ũtahotagwo. Twambararia Ngai witũ twĩna timu yothe, twĩna Apostle Ruben, Pastor David na Baba Blessing, David wa Base. Ngai atũteithia na atũhũthĩra, tũmwĩraga atũhũthĩre kama chombo kwa sababu tũngĩtuĩka nĩ ithuĩ ndũngĩona Ngai wĩ hau na ithuĩ tũtingĩigua Ngai ndangĩkũrũkia presence yake. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩke wega akũrathime, tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai kuma kũrĩ wa mamu Ngai agwĩke wega, rothi na mbere na gũkũhũthĩra na njĩra ya magegania. Ngai anakũhũthĩra mĩtũrĩre mĩingĩ gacenjia. Nĩ ũndũ ũcio Ngai arohitha ũtungata waku na akũheage revelation nyingĩ na ũkaigua Ngai makĩria. Nĩ ũndũ ũcio tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Harĩria ngoro yaku we mwĩrori wa Theophilus TV. Nĩ ũndũ ũcio tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai amwĩkega mũrathime, tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Thank you. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote